Kĩama kĩrũgamu. JKA iko wima, Iko imara. Imesimama kidete. JKA imesija. Na tumesija. Rĩu rĩ itũra rĩ Ĩ, nĩ rĩũkĩire bamĩrĩ ya Gathiaka. Bamĩrĩ ya Gathiaka. Ĩĩ. Nĩkĩ mekwo nĩ bamĩrĩ ya Gathiaka? Si bamĩrĩ ya Gathiaka rĩ, kanitha kwao rĩ, nĩ marabangaga thoko. O kamena mwako. Na ti mwako. Nĩ merĩga kũiywo thibika. Ĩ, by the way, matũra maingĩ nĩ kũgĩte ka pandemic ka kanitha kũiywo. Sound system. Kwĩna ndreci ya macini ciake. Ĩ, cia kanitha. Ĩĩ. Ĩ. Na rĩmwe rĩ, ĩkoragwo nĩ ta well, I wouldn't call it a blessing, but it's like a wake up call in disguise, tondũ macoka kũgũra rĩngĩ nĩ magũraga rĩu cia kĩrĩu. Ĩ, na magagĩtaitaine the security Ĩ, measures. Ĩ. Tondũ gwagathiaka rĩ, makoretwo mena horn speaker. Ĩ, ĩ, ehe. Neciragio harĩa ngĩbũ-inĩ. Ĩ. Ehe. Na kanitha ũyũ wa Gathiaka rĩ, noguo ndakwĩrire wa itangi rĩkoragwo thĩinĩ. Rĩa maĩ. Magũire itangi nĩguo make kanitha. Rĩu kanitha wakĩrwo itangi rĩkĩ Rĩrĩ oho. Rĩu rĩtingĩiywo. Rĩu andũ aya mehaha thutha wĩiguago makĩnyua tũmaĩ. Mau nĩ ma muoyo. Rĩu kwaura mũno rĩ, mũndũ ũrĩa rĩu ũteithagĩrĩria kanitha, ũrĩa ũkoragwo e manager wakuo rĩ, nĩ wona auma ihenya gũtirũria kĩrĩa. Kweheria ngata ya gũitĩrĩra maĩ itangi. Tondũ maihũra nĩ maitĩkaga kanitha, rĩu akameheria cirika-inĩ rĩrĩa kũraura kiumia. Yes. Rĩu nĩ maragĩbangĩte thoko ĩyo na makagĩo ageni erĩ atatũ. Yes. Magũre rĩu sound ĩngĩ. Na MC wao akĩrũgama arauga, nĩ kũrakinya mũthenya ũcio, nĩ mũrakĩmenya nĩ twandĩkĩirwo cia rĩu nĩ ikoragwo na sequencer, kĩrwo nĩ power sequencer. Sequencer. Twĩna ĩno ĩretwo amplifier, icio cirendwo igĩrĩ. Twĩna kĩndũ kĩretwo midway. Kwacha ni mid range, mid range speaker. Na ici ingĩ ĩno nĩ njuĩrĩ iria cia kũruruma mbici, cirendwo igĩrĩ. Nĩ tũraheirwo quotation kuma kũrĩa kwĩ DK, ũrĩa mũini nĩ aciendagia, na aratwĩra tũngĩona 480,000 nĩ tũgũcokanĩrio kĩndũ tũngĩka atĩa. Tũngĩigĩrĩra kanitha ũyũ. Wĩra ũkĩrĩ hau rĩu gathiaka harĩa rĩu itũra matarahotana narĩo, mataratwarana kana kwa ngiri. Nĩ maraigĩire kĩndũ gĩtagwo multibet haha rabu. O irabu ici ciendagio hĩndĩ ya harambĩ. Yes. Ĩ, no iria icaga mbeca. Iria icaga mbeca. Na mũno ciheagwo yuthi. Ehe, ĩ, ĩ. Kana sande. Maciendie koĩ project yake. Ĩ, ya Ya yuthi. Ya yuthi. Nao andũ arĩa agima rĩu, arĩa athũkũmi, nao makĩndonate kĩ? Iheo. Iheo. Yes. Yes. Ndio rĩu gwatua gũtangathwo rĩ, Gathiaka rĩ, we nĩ araugĩte aigĩrĩre cia mburuu wega, ahinge mũrigo wa rabu ciake. Cia mburu. Ĩ. Nake mũkaragũrĩrwo cia piniki wega. Ũngĩona ũguo kũraĩ na kĩndũ premium thĩinĩ wa gĩũthi kĩu. Nĩ kũraĩ na mbĩgĩ. Nĩ kũraĩ na gatable top gaka ga gas ici cia O, cia China. O, ga kũigĩrĩra metha-inĩ. Kwanja gaka ga gĩcicio. He he. Yes. Ehe, ehe. Ĩ. Ĩ. Nĩ kũrarĩ na pressure cooker. Yes. Nĩ hau hena indo njega. Na nĩ kũrarĩ na mũngũrio. Ĩ, nginya mũngũrio. Nĩ kũrarĩ na rĩrĩ, ĩtagwo atĩa thimũ ĩno ĩgũragĩrwo nĩ ũndũ wa mbica? Opo. Yes. Kũragĩkinya rĩu thaa cia rabu. Rabu igatangathwo. Kaigua ũcio wa gĩciko, wa soap dish, na soap dish ndĩkenagia mũndũ. Gĩcungi. Karitei. Ndathania ibiriti. Ĩ, gacanũri ka njuĩrĩ nguhĩ. Kahari. Ngirete ĩrĩa ĩcokaga kũgera mũndũ ngero. Rĩu kwĩ ngireta ĩyo ĩthiaga. Ĩĩ. O ũrĩa ũrakieta noguo ĩreka atĩa? Ĩĩ, arathiĩ thirĩte. Ĩrathiĩ yenyũkĩte. Ehe. Rĩu gwakinya ici premium rĩ, kũrakinya tũthĩre puresa kuka. Ehe. Tigiti wa bururu namba 96. Ehe. Gathiaka nĩ nĩ ũcio. Nĩ yagathiaka yarĩa. Ũrĩrai gathiaka rũhĩ. Puresa kuka ĩyo ti ya raithi. Nĩ nyamũ ya goro takĩ. Ĩĩ. Ndio. Sante, nĩ tũthĩre rĩu mbĩgĩ. Ĩĩ. Baithikiri. Ĩĩ. Ĩno nayo ĩtagwo mountain bike. Ĩĩ. Ici ti ici cia iria mũrona gũkũ. Ĩno mũndũ ambataga kĩrĩma o aikarĩire. Ĩno ngia wĩkaga atĩa? Tigiti wa hoiti namba 27. Ĩĩ. Ũcio mũriũ wa Gathiaka ariri. Nĩ akumagario nginya na ngemi. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, twarithia mone. Ĩĩ. Ĩĩ, twarithia Samsoni. Ĩĩ. Ah, yes. Yes, yes, yes. Nyũmba ya Gathiaka ũmũthĩ nĩ ndirikane. Ũmũthĩ riũa rĩ rĩa wega rĩ rĩmereke Rĩrĩ merekeire. ndio. Ĩĩ. Ngwĩciria rĩu tũgũthĩra ngasi. Ehe. Arĩa megũtheire ngasi hũrai rũhĩ rũmwe. Ĩĩ. Rũngĩ. Aya, ĩheo kana gatarĩ mehia. Ciĩtagĩrwo twana. Gaikie guoko bucket. Ĩĩ, na kana gatathiĩte thukuru tondũ mũndũ anjia kũhĩga nĩho amenyagĩra mehia na ungumania. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya, hinga maitho Susana. Ĩĩ. Nĩ niĩ ngũkahinga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ikia guoko. Ruria, ruta. Ĩĩ. Gasi kuke ĩno ya ũmũthĩ. Ĩĩ. Tigiti wa piniki namba 17. Mũtumia wa Gathiaka arĩ. Rĩu nĩ mũtumia wa Gathiaka ningĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu harĩ andũ marambũrũrũkĩire rĩ. Ĩĩ. Na atuĩkire atĩrĩrĩ. Rĩu ũrĩa inyuothe mũgwetereire Ĩĩ. nĩ mũĩ wega member parliament nĩ araugĩte he kĩheo gĩgũthakĩrwo gĩa surprise. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Na rĩu kĩu mũndũ wothe no arĩe tondũ tũgwĩkĩra tigiti ciothe ha. Haya haha. Ĩĩ. Ĩĩ. Twĩte kana kũrarehwo power show. Ehe. Ĩyo nĩyo surprise. Kũretwo kana gatarĩ kĩ? Mehia. A child without Ĩĩ. blemish. Ĩĩ. Ehe. Ururia. Ĩĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Mũndũ wa ndarama harĩria ndarama. Tarĩria ndarama na ciĩgamba. Mũndũ wa karing'aring'a. Arĩa moragaga ngirathi. Comora kairũ. Ĩĩ. Ĩĩ, Ehe. kau kaheana. Ĩĩ. Tigiti wa white namba 67. Kĩhĩĩ gĩa Gathiaka. Hey! Nĩ kĩiye. Kimeibio. Andũ marauga kirundi Kirudiwo. Nĩ gĩcokerwo. gũtingĩthiĩ ũguo. Indo cikũrĩo nginya nĩ ihĩĩ twĩroreire. Nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ kĩrathiĩ gũthoya? Nĩ gũkira mũgũkira indo icio igũthiĩ na ithe. Nĩ mwĩragwo mũgũre rabu maita maingĩ na maingĩ mũtigũraga. Rĩu ciaca icio mwĩnacio cia peni nane. Athiĩ akona ũguo rĩ. Ĩĩ. Areta ndagaka mbũgi. Ĩĩ. Gathiĩ akaneni arĩ tũ goons twake. Oh, nĩ arĩ macinarĩ make. Tũramba tũroya iheo icio tũratwara nduthi-inĩ yake. Ĩĩ. Ciramba cirainũ. Cirainũkio. Mũgamba ya ng'we ng'we. Gũgĩthũka Indo rĩ. Indo nĩ evacuĩtĩtwo. Yes. Athiĩ akarakinya handũ auma nja wa mũrango wa kanitha araugire atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũcio wathire macemanĩrio ma rũĩ rĩ. Tiga rũĩ rũĩ rwaika. Acigĩre gwakwa. Magomano ma rũĩ angore. Angore gwakwa. Ĩĩ. Mũnjĩre kana kũu kuma kĩndũ kĩa hitho. Ĩĩ. No anga nĩ niĩ ngũthithagia. Niĩ na niĩ nyuma hau wa Mbũkati. Nĩ mũrũ wakwa ũgũthithagia. Arĩa thorĩ mwaturwo nĩkĩ mũtihoyage na mũkehinga kaingĩ kamũtathomaa maandĩko. Na mũtigi ũhinga. Ũcio nĩ ũhinga. Atĩrĩrĩ, Ngai atũmũrĩka-rĩ, Ngai inyuĩ mũtoe Ngai witũ. Kaĩ mũgũkĩenda gwĩkĩrĩra Ngai kĩhingo? Ĩ, atĩrĩrĩ, karĩ inyuĩ mũgĩathaga igũrũ rĩ kũrathima ũ? Indo icio cianeanwo mwĩroreire hau. Macho yote iko hapo. Ndirakĩraga ciamani nĩ tũrĩ ũihũa ĩ. Maramue na andũ aitũ. Nĩmetainwo. No nĩ atĩrĩrĩ, he mũndũ wĩrirwo mũhinge maitho kana nĩ mwana ũrĩa ũkuoyaga. Inyuĩ anegeni amwanyu rĩ, ona ciana cianyu nĩcio cikũrutaga wĩra ũrĩkũ? We kwanja karua na ndũkarie. Ĩno ti mĩberethi ĩrĩa ũkaga kũrengera andũ maĩ, ndũkũrenga mĩberethi ya igũrũ. Aiyo. Ĩ nĩ ndũ. Ndakiuga one ndainũka na mũka wa niĩ. Na riko rĩake. Na, na, na mwana wao ũrĩa nduĩte awa. Ĩ. Na twathi kũruga na riko rĩu mũndũ mũhũtu atũrũmĩrĩre. Ĩ, kamũratua ningĩ twahonoka nĩ twarita. They, they scooped all the premium prices. Yes. It's been a month. Arĩa mainũkirie tũcũpu na tũcanũri na gakomio gaka ge gĩcicio mwena ũyũ ũngĩ. Gaka mathaitaga rĩ. Aha. No marauga ai. No angĩkorwo ciagĩũthithirio makĩonaga othe eh, kĩng'ang'a-inĩ rĩ. You see, sometimes you can tell something is wrong, you just can't prove. Tondũ mũtumia uga mũthuri wake nĩ arĩ mũhiki, no ndarĩ na any evidence. Ndarĩ na ũira angĩrũgamia. Ndarĩ. Rĩu ũguo nĩguo andũ he ũndũ we. Tũtirarega noka gũtirĩ gwathiĩ ũguo. Kuma tene wa tene tũkĩgĩra kanitha ũyũ. Ũyũ ũka kũhingũrwo nĩ mũthĩ. That is a very rare coincidence. They are saying it is some of these episodes that happen in a century. Ũrĩa hĩndĩ renti rita rĩrĩ raringanire na na Ramadhan. It happens in very many years. Kind of these weather phenomena called the equinoxes and what have you. Yes. Rĩu marairwo atĩrĩ, kanitha ũyũ nĩ mũhingũre, mũndũ wothe angĩkorwo ena ũira atĩ kwĩ ungumania wacerire no aũrehe nĩ ũkwamũke nĩ ũkwamũkĩrwo. Well, no one has come here. No nyugunyugu rĩu. Yeah, yes, everyone is no one is thinking it is Lady Luck. Munyakona hapana. Atirĩrĩ, kaĩ mũnyaka ndingĩũngĩerekera mũciĩ ũmwe mũrũ oe mbigi na kabutũri mũkaheo ngasi nake pressure kuka ĩkarĩo kanitha. Ũcio nĩ mũnyaka wa mamũrĩkire. Yes, rĩu andũ mathiaga kũu gũcirika makauga wona riko rĩrĩa ritũ. Mũgweterera harambĩ ĩngĩ mũgotha. Nĩ gũtha mũndũ nĩ akahĩmbĩria gũtikorwo kũgiranĩtio ciana icio citindie igĩthiũrũrũka kanitha mũmang'etheire. Nangĩ nginya mũgũicio na mũkehũgũra. Yes, na arĩa muoya kamwe kamwe ĩ mũtikararire. Na mũtigatongie kanitha. Ĩ mũragĩũka gũkĩrĩra kĩrathimo kĩa Jehova nĩkĩ? Ĩ nĩkĩ inyuĩ? Gathiaga maraigĩrĩire mutibet. Rĩu thoyo thoyo andũ mekũu maigua makoka hau kanitha. Rĩu ĩyo diocese makũiganĩra ũguo. Mekũiganĩra ũguo tondũ rĩrĩ matirĩ na wĩki no marauga "Ai, Ai. nginya kũrĩ ma accuse powers of the darkness makĩrwo rĩu kũu nĩ kwaga kanitha tondũ mahinya mau matikinyĩte kũndũ kũrĩ Matikinyĩte ihoero. Nĩ mũratingiaria wĩtĩkia. No, it is something that was threatening to split the church in two. Kũrĩa anyiti mbaru agathiaka Yes. na aregani na ũhoro ũcio. Kwa andũ marauga kaĩ tũhoyaga miujiza ĩrĩkũ ĩngĩ, tukiuga tunakuja nyuma na pepo rĩ, katukorwo tũkĩhoya kĩ? Bwana Yesu apewe sifa. Eh? Rĩu rĩ, rais President. Aha. Tunajua Kenya kwa wakati wowote ule rais huwa ni mmoja. Ni mjamo. Japokuwa kuna wakati tulikuwa tuko na ile kuna picha yenyewe tulikuwa tukipewa ya uwepo wa kuwa na rais wa raia na rais na mwenyewe rais mteule, rais wa wingi wa kura, the people's president. You know, that was the term people used to refer to the enigma Raila Tinga Wonyalego. Yarĩ o mĩnyonyo ya Raila. Yes, mamwita the people's president. And no one will be able to call himself that in the near future. It's a title that was, Raila was Raila. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ president anakuwa mmoja, na mekasirika kidogo. Ũmũthĩ ti mũkenu. Ũmũthĩ nĩ araikia cheche. Ũmũthĩ nĩ anokire. Ũmũthĩ ti mũkenu. Ũiguo andũ mauga atĩ, "Ĩ, tigana mũno nĩ anokete." Ũmũthĩ anokete. Arahuhia mwaki. Ũmũthĩ matũkũya rĩ. Wĩ ũmũthĩ ũngĩmũikara ũru. Ũmũthĩ no akũnyue rwa mbico. Kana uge ũthiĩ ta thaa. Ndwĩ kĩana gĩa cimba anga kĩandĩka ira tondũ nĩ kĩrĩa yandĩkire wĩra wa kũmũrakaragia, wĩra ũcio anga nĩ anjia with a bang. Ira me kũrĩa nĩ mĩtahato mararĩ. Nĩ mĩtahato kũrĩa makĩnyitĩrĩra Senator Thang'wa. Wakiumagaria maitũ wa Senator Thang'wa. And thank you nĩ ũndũ wa andũ arĩa marokire kũnyitĩrĩra our good friend Senator Thang'wa. Yes. Rĩu kĩama gĩa Simba gĩ kũu rĩ, nĩ kĩraugire nĩ kĩandĩka wĩra wa gwĩka atĩa? Kũrakaria mũndũ ũyũ. Wa kũiragia mũndũ ũyũ ngoro, na reke atuge mũndũ ũcio nĩ akũrokete tene. Kĩana gĩa Simba nakĩo. Mũthenya wa mbere rĩ wa wĩra ũcio rĩ, reke atuge nĩ wamwĩkĩra matũkũ ya ngoro-inĩ maingĩ. Tondũ nginya nĩ akinyire rĩu kwĩna ka body shaming karathiĩ na mbere Ga siasa. At the very high levels. Rĩu body shaming ndĩrĩ gũkũ atĩ ũrĩa andũ mauga Tingoni, Stacy Muthoni kĩ rĩu ĩ gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, arĩa makauga atĩrĩrĩ, "Sasa wewe na soprano yako, haya sifa ya haya sifa ya noma si noma." Sasa mtu hana besi anawaambia kitu kweli? Kuna kitu atawaambia na hana besi na alipigwa kofi? Nake president nĩ oereire kaũndũ kau, nĩonete rĩu gũtwarana nao diplomatically rĩ, Gũtiroka ũndũ. Ngwĩciria anga nĩ aramba akahũmũka kĩraũni hanini. Arauga ndoro ĩyo mũrangururia rĩ, nĩ ngũtonya kuo. Nĩ tũniane. Nĩ araumũkwo nĩ ũkĩria nĩ ona rĩtwa rĩu rĩake rĩ, nĩ rĩtwa rĩa Koitalel. Yes. Ũkoitalel nĩ ũramuma. Iragwĩciria the United Opposition nĩ maramũthire ũru. Nake auga ũmũthĩ nĩ akũmarokera. Brenda nĩ ambire uga Matiang'i nĩ arĩaga akoma pa wata rwĩmbo rwa kamande wao. Wakĩoi. The president. Yes. Auga nake ũyũ Eugene wa Marua augire atĩa? Mũthoni augire Nĩ augire augire warie wa headache. Na amũcoka nginya mũciĩ amwĩra ambe ahote gwake. Amũrehere ngombo cia kĩmũciĩ. Wewe sasa kwanza uende gym upunguze hiyo kilo ndio ukuje kupimana na mimi. Jamani, wapumbavu, wapumbavu bwana bana bana sala bana. Riganĩrwo nginya nĩ salala. Sasa wale watu wanakuja kuniambia, oh, sijui Nairobi Hospital, sijui ni wanyamaze hiyo. Sasa wewe kwanza punguza kilo. Ũndũ kau gatiramũkenia. Ona tiga nĩ kũrĩa rĩu e president rĩ, no amatie ciugo icio tondũ kũu nĩ ta kwĩra mũndũ atĩrĩ, ũguo ũigana rĩ, ndũroneka wĩ mũũgĩ. Tiga no kũrĩa president nĩ angĩarũria ciugo makĩria. Ũmũthĩ ti mũkenu. Ariĩ ndingĩenda wĩra ũcio wa president, atĩ ndũngĩruma mũndũ biũ ũrĩkie. Kana ũmwĩte ciugo unprintable. Yes. Na nĩ thĩna nĩ atĩ matirionana marumane. Aca. Rĩu nĩ mũndũ mũkuonana nake ũmwe ũkũnjĩra atĩa? Wĩtua andũ. Rĩu nĩ mũndũ ngari igũrũ yake na harĩa wona kamero, tondũ we nĩ akĩrĩ kamero gake. Wena kamero. Aya angĩ rĩu nĩ nĩo maginyanaga mone kĩ. Mone mweke wa kamero. Sasa kazi yangu kutoka siku ya leo itakuwa ni kukasirisha Kasongo na atamkasirisha. Ngoja muone kesho vile atakuwa amekasirika. Ũmũthĩ e njoro, kĩanda gĩa cimbe njoro. I think e njoro. Rĩu nĩ njĩrĩ auga methu mũndũ ũcio. Ta thikĩrĩria, ndaigua nĩ atũruma. Atĩrĩrĩ, Atũruma atĩa? Nyongo ĩkinyĩte ha? Ĩyo nĩ ya ira ũmũthĩ. Methu wĩra ũcio nĩ tũkũruta ithuĩ ndona nĩ anjia kũrakara. Ndatũĩ wega. Na tũĩ wega ithuĩ tũkũmwĩkĩra mang'ũrĩ. Tarorai nĩ kĩndũ kĩrĩkũ kĩngĩ aragwetanio nakĩo. Ĩ ndambata harĩa mũthe. No wonaga thibitarĩ nĩ karamũrakaririe. Ũcio ndĩrĩtigĩrĩre tana ya magũrũ mana ga thibitarĩ nĩ kamũtonya. Kaira nĩ karĩa. Na ũngĩona agĩtũcokeria ũguo rĩ, kĩrĩndĩ nakĩo nĩkĩona he ũndũ tũrauga. Sasa wale wapumbavu hawana akili wanakuja Ajinga. Sasa wajinga wale tunajibizana, wengine waende gym wapunguze kilo, sababu hata wakiingia kwa fulu kwa ile inaitwa CBC, inaitwa nini hii ya deni, CBC ita Na CRB. Sasa yule akiingia CRB kutatoka watu tano. Siasa ngari cikinya handũ ciga andũ arĩa ogĩ biũ makonekana ta matarĩ matonya kĩrathi. Because what is that level? Rĩu mũtino nĩ gũkorwo nĩwe president, ũmenye nĩwe bũrũri wothe ũrorete igũrũ. Na waku ang'ethanĩri aku rĩ, rĩu marenda gũkũiga busy rĩu na tũũndũ ta tũu. Na nĩ ang'ethanĩri rĩ, o matirĩ na standard icio ciaku. No, they have nothing to lose. Yes, actually they have something to gain, that is what you have. Rĩu kwanja makenaga mũno rĩu wanjĩtie gũcokanĩria nao. Ũigĩte script-inĩ yao. Mũndũ no wona nĩ arakara. Wona mũndũ ũcio nĩ amba nginya gũthima andũ kiro. Gũthima andũ kiro. Ũcio tũkũmũtengeria mũno. Kwanja ndamwĩra matũ nĩ mang'ethũ rĩ, ũndũ ũcio ndũnamũkenia. Ndanakena kwĩrwo nĩ ahũthĩte mwĩrĩ. And it's both sides, mĩena yarĩ rĩu ĩhana atĩa? Ĩhana ũguo. Opposition, thirikari, nĩ ciugo ciugo. No ona kĩndĩ kĩrĩ tuonire rĩu nake nĩwe wĩcokagĩria mĩguĩ. Wewe nitapita na wewe, wewe. Wewe nani? Wewe nani wewe? Mimi si rika yako wewe. Wewe soprano. But sometimes theatrics in politics can look like comedy. There is satire in disguise. Heavy satire. Ndangũria ũtirĩ wĩra mũhũthũ ta opposition. Opposition, you no say anything. Opposition, you just come up with accusation. Rĩu nawe wĩ thirikari rĩ, it's your work to defend. Na maita marĩa maingĩ rĩ, opposition andũ matireganaga nayo. Mabũrũri marĩa maingĩ ona andũ matitindaga magĩka due diligence Aca. nyingĩ ya ũrĩa opposition ĩreka atĩa. Ĩrauga. So rĩu we wa accuse rĩ, it's up to you gwĩthambia. Na niĩ tima. Rĩu mũgathe rĩ, tũkĩũĩ ndakĩhũthagĩra kanyamũ gaka ĩ. Ĩĩ, na ndakundaga. Kundaga rĩu okorwo nĩ akundaga no tuge nĩ kũmanyuĩra manyuĩrĩire. Othe nĩ amaro. Augire nĩ ngũmanyuĩra nĩ mekũnyona. Rĩu na ndakĩnyuaga rĩ. Ngwĩciria nĩ akĩmatirie kangauthi cai. Yaugire rũria kangauthi biũ. Ongerera. Ĩĩ, gacame biũ. Kwĩ bitharĩ kĩa gĩciko. Kana nĩ wacoya. Na irio ngũrĩa cia kanũgũ yana soya. Auga sasa leo watanijua. Atakipata. Usinifungulie Fanta, fungua Stoni. Watanitambua. Yeah. Asalale. Weka ongeza stoni nyingine. Watanijua. Watajua leo sijakunywa maji ya machungwa. My friend. Anyue bitter lemon. Kana ĩrĩa ĩngĩ ĩcama kĩndũ ũtangĩmenya nĩ kĩtagwo club soda. Weka club soda mbili. Mukate usipake kitu, unakula kavu. Leo na deal na ĩto ndarĩ kĩndũ gĩa kũmweheria rĩu. Rĩu mũtino ũrĩa naguo nĩ atĩ e ngiraũndi thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio. Yes. Never mind, kĩona gĩa Simba onakĩo gĩtikĩhũtha gĩtihendaga ĩ. Ĩ tiga o rĩu ya mwana ĩ. Tũgĩthiĩ kũgũra beti nĩ ahĩndi. Yaugire nĩ ya mwana. Ya mwana ĩ nĩ rũhĩa ningĩ rwa mũthuri rĩ. Rũmwe ti rũru. Ona gũtuĩka nake mũgũrwo rĩ. Rĩu mũgathe rĩu ndiũĩ nĩkĩ akĩhũthagĩra gĩa kũhoria maraka. Ndĩ mũndũ agũtha kanyamũ kau araka nĩ ũrumanaga kĩũndũ kĩu gĩka atĩa? Gĩgakuma ũkahorera. Ũka relax. Araikara ũguo akauga, hiyo ni mboga gani my friend? Umeleta mboga gani? Ili ni terere. Weka managu. Weka kitu kali, weka managu. Siwezi nikule terere na sukuma wiki na wale watu, weka managu kitu kali. Wanasema nimekonda. Wanasema mimi nikienda gym wameshindwa kwenda gym, wanasema nimekonda. Na wao sasa wao, hata tulifikiria ni campaign ya Save the Hippo. Nĩcio mbũrane. Nĩo me kũu. Nĩ moyaine. Nĩo me kũu. Rĩu rĩ. Polycarp na mũkarĩ. Polycarp. No, ti gathe. Andũ a itũra rĩa kwao Nyangĩtĩ rĩ, ti gathe. Andũ a kũu itũra kwao Nyangĩtĩ rĩ, maugaga mũthuri ũcio aheirwo rĩtwa rĩa itonga, no rĩtiriflectaga. Rĩtwa rĩu nĩ rĩa andũ me ciringi. Rĩtwa rĩu rĩkoragwo rĩ rĩa marondi. Nowe ngwĩciria rĩagucirio kũrĩa rĩarutirwo nĩ ithe. Ũguo in short rĩu Polycarp ũyũ we gĩcĩnji. Aca ti mũikaru wega. He is a struggling Kenyan. No arĩthererũkĩrwo nĩ ũtheri wa ciringi. Nĩguo. Ningĩ ndarĩ nyoika. The struggle is real. Yes. No rĩu ona tiga atĩ nĩ arĩthererũkĩrwo ĩ. Nyota yake imeng'aa. Aya. Yes. Nyota. Nyota yake mwanangu. Ati nyota ĩno ya Kasongo. Karathire kwa mũndũ wa nyota. Mũhunjia wa nyota. Acha ti kwa Isekiero. Na ti ĩno ya Kasongo. Aya. Ĩyo nake to nyota. Ĩ, onake ena kanyota ararĩ nako na anga nĩ ta karambire kũng'ara kidogo. Ndigĩrĩga gũkaigua. Nĩ kanyotorire andũ. Eh, Na ndĩreci- karang'arire andũ matanyotokete. Ngwĩciria nĩ anyitithanirie narua mũno. Oh. Angĩahakanirie athiĩ every county anenehie ũhoro ũcio. Rĩu anyitithanirie county inya inya inya. Akĩrĩkangia narua. Ĩĩ. Rĩu kũu Nyangĩtĩ rĩ, Polycarp rĩ, mena mũka maretwo mũ Philadelphia. Ti mũ Philadelphia? Yes. Nĩkĩ? Philadelphia ti gũkũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Philadelphia is a US. Yes, it is the US of A. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu kwĩ mũthũngũ ũrokĩte kũu Nyangĩtĩ. Mena andũ bao. He mũirĩtu monete kũndũ kũrĩkũ? Kũu Nyangĩtĩ. Na mũirĩtu ũcio anake akoragwo mũrĩmo. Oh, ehe. No nĩ tondũ wa gũkinya nginyo ciothoni rĩ. Marakiuga moke kũndũ kũrĩkũ? No nginya makĩambe moke kwa mũirĩtu. Yes. Na mũthũngũ aroka na delegation. Athũngũ matiũkaga delegation nene. Aca, mũthũngũ na delegation ya andũ 10 nĩ hinya mũno. Aca, mararĩ atandatũ. Yes. Ũtarĩte aciari na mũgũrani. Acio matirĩ ngururanio nene. Yes. Na no moka gũkũ imura rĩanjagia makinya ũguo. Maramba marakomborora andũ a kũinithia rwĩmbo rwa hodi karibu. Maerwo, you must have those ones for the opener. Because you cannot just come in. Yes. And you see, you don't know our languages of singing. So those one you pay them, you first take them box for traveling. Mwaĩrwo box. Ehe. And you pay them 10,000. Marayũka. Marakenio nĩ ũhoro ũcio mũno. Marakĩina hũndĩ karibu. Maraingĩra. Gũkĩarangia ũguo no mwaka itũra narĩo rĩshowcase taranda yaku. Mũndũ ũgwĩtwo Polycarp rĩ, mena mũkarĩ. Nĩ metagia rwĩmbo. Oh, nĩ marĩ a husband and wife presentation. Polycarp rĩ is a seasoned artist tondũ nĩ athiũrũrũkaga kũu ũguo na Wandĩndĩ. Oh, nĩ mũkunyu wa Wandĩndĩ. Ũguo nyũmba-inĩ cia ikeno. Nĩ athiaga akahũrĩra andũ Wandĩndĩ, nĩ aragia nako agetĩka. Na nĩ akunyaga nginya tune. Na popularly nĩ oĩkaine mũno na gũkunya wĩ cumu na Wandĩndĩ. People, wow. Nĩyo signature yake. Yes. Na andũ a itũũra nĩ magegaga mũno kana makarigwo nĩ kĩĩ kũrathiĩ tondũ ageni moka nĩ magegaga mũno na makaruta mbia. Andũ a itũũra o matikoragwo repeat clients. Nĩ mamũmenyerire. Ona kwagĩa ageni nĩ mauga teta Polycarp oke agũthĩre ageni wa kĩrĩa wĩ cumu. Na oke na Wandĩndĩ. Yes. Rĩu mũthũngũ akĩrĩ o kũu mũracio mũtatĩra rĩ, kũragĩtwo Polycarp. Na arauga mũtumia wake nake oke nĩ amũhaipaga. Nĩ akoe hype man. Yes. Wa mũhũri ũyũ wa Wandĩndĩ. Tondũ nĩ arĩ ciĩgamba. Ĩni. Ici ciohagĩrwo gũkũ. Ĩni. Na ahũra. Nĩ ruo rũu nĩ wĩ cumu. Mũtumia nake ngemi. Araigĩrĩra rũkemi igũrũ. Yes. Athũngũ gũkĩra andũ no matimenyaga gũkatika. Athũngũ nĩ mainanagia. Ah, nĩ mainanagia. No ĩ mũthigani. Kwanja rĩu nĩ aramworagire mũno rĩ. Ĩ karwĩmbo kamwe aũraga country ka Jim Reeves na Wandĩndĩ. This world is not my home. Mũtumia rũkemi. Athũngũ wĩkenere. Oh my goodness, it's just amazing. Would you listen to that? Mũthungu ũcio arauga atĩrĩrĩ, Ehe. akĩaria agĩcokia ngatho, arauga tondũ nĩ magakorwo na a grand wedding. We'll have a beautiful wedding in Philadelphia. We're from Philadelphia, the US of A. Let's see, how many of you know America? You know America, the home of the brave and the land of the free. You know America? We're gonna have a wedding over there, and I would request kindly we get a facility. What was the name again, sir? Come over here. What was the name again? Polycarp. Polycarp Inyathiũ. Polycarp. And where's the lady that was ululating? I don't know. I think ulule. Ululate ngemi. Ningemi. Nemoka. What's your wife? I want to request to Mr. Ndirangu. Yeah, go down there. Mwendia. Oh, ehe. Ũrendia kĩ? Mũirĩtu. I want to request Mr. Ndirangu that when we have our wedding in Philadelphia, we would request that we will facilitate for Polycarp and the wife to come so that we can share it with our friends in Philadelphia. We share this wonderful talent. It's just amazing to see this beautiful, lovely talent. Just crazy, crazy, amazing. So happy to see it. Polycarp, that was nuts. I loved it. That was crazy nuts. I mean, I never seen anything like that before. And my father here is excited about it. So we want to see them in Philadelphia. We will organize for their travel itinerary. If they want us to pay them, we're going to pay them as a family because we got the money and we got your daughter. Polycarp nĩ agũthiĩ Philadelphia. Polycarp arakĩkorwo rĩu nĩ moyu ũrĩa ũtongoragia youth. Aramwĩra mũtheni waigua ũrĩa kwĩrwo mauga atĩa, mauga rĩu we na nyina wa ũrĩa Julia nĩ mũrendwo ũhiki wao kũrĩa mũrĩmo Philadelphia. Tũthiĩ ũhiki. Mũgathiĩ ũhiki na mauga muge mbeca iria mũkũrĩhia. Rĩu tũkũmarĩhia atĩa na tũtirĩ twathiĩ wĩra wa nja wa bũrũri? Mũrĩhagia atĩa gũkũ? Ona gũkũ ti arĩhi wega ĩ. Ndĩ gũkũ tũheagwo nĩ mwĩyenderi. Rĩu mũyuthi arama advice, amwĩra no menye ithe wa Julia, mbeca iria ngũgwĩtia no mũhaka ũnyenyũrĩrwo kĩndũ tondũ ndĩreka atĩa. Nĩ mburoka mburoka nĩ yagĩa ho rĩu. Erwo rĩu metie kĩ? Metie 300,000. Nĩ makũrute. We nĩ nĩ ndauga uge 300,000. 300,000 ndigũkĩona tarĩ nĩ ndendia mũirĩtu. Mere ndora 2500. Ciagwetwo ũguo ti nyingĩ. Ĩĩ, mere 2500 dollars na mũrũgamĩrĩre gũthiĩ na gĩa kũrĩa na gwa gũkoma. Matũrĩhĩre mambathi. Ĩĩ. Na rĩu niĩ mũkanjethera 20,000 mwacoka tondũ nĩ ndagĩgũtara. Harĩ ici tũtingĩriganwo ningĩ ndiragĩthama nyangĩti. Mũthũngũ rĩ, atanathiĩ arauga atĩrĩrĩ, wendaga kũrĩkia ũndũ kĩ? Once and for all. Yes. Arauga nĩ marĩ passport matirĩ, kũrabatarwo kĩ? Mbeca iria irĩhagwo na indo ciothe. Facilitation. Yes, mathiĩ hunduma kĩ? Huduma moyo moyo irore. Yes. Ma-apply passport. Arambara manengeria mbeca cia documentation na arauga document ciauma matũmĩrwo na mabango. Mũrarĩhia atĩa? Arauga $2500. Mũthũngũ arauga, "We'll give you 5000." "We'll give you 5,000 and we'll also, because maybe you might just get a little lonely, you can come with the two of you and four other people, four other friends of yours." Rĩu methe kapo ingĩ igĩrĩ cia kũmakeep busy. Yeah, rĩu ũhoro ũcio itũra nĩguo ũrarĩ. Akunda cuba areka wa ndĩndĩũ. Rĩu andũ nĩo maracokeria wa ndĩ arauga makauga ehe nyandĩka wakinĩ ndũkandĩke nyakĩnyua theri. Twambe tumenyangĩte ona ithuĩ. Watemwo rĩmwe bũri kabu. Inyathi ũndũ ũngĩndiga. Ningĩ ũririkane no ndakwĩrire kanyamũ gaka nĩ gagakũhe indo. Ĩĩ, kanyamũ gaka rĩ, ithe ti ndakwĩrire harĩa tũtwendagio Kariakoo. Tondũ nĩ arĩ gatarama karĩa gathiũrũrũkagio getũrigi mwena mwena kathiũrũrũkagio gakehũra. No, he has some crude artifacts. Tanyandĩka hau. Nyandĩka njĩtagwo Maxwell mũnene, Maxwell mũnene. Wa mbuthia. Wa mbuthia kũrendwo kĩ na kĩ. Nĩ ũrĩ bathiboti? Tũbica. Aca. Ĩĩ. Ti mbica. Ĩĩ. Bathiboti ĩno ya kumagara. Ndakiumagagia ngĩthiĩ gũkahĩtagio mũndũ na niĩ thiaga ona gara. Nagara no no kũingĩra mathio ya sako. Niona ndingĩraga matuka-inĩ taũni nginyaga kũ? Nagara. Nagara nĩ ũndũ wa the new age people ta mũthoni nĩ harĩa park road ĩthiĩire roundabout. Nĩyo nagara. Hau nĩho new ngara, mũgĩkũyũ akĩmĩta atĩa? Nagara. Rĩu hena marĩtwa merĩ aramahũthĩra kũgĩa kĩrĩa gĩothe are arenda. Ĩĩ. Nĩ aihũrĩtie two positions. Yes. Agatigia igĩrĩ. Igĩrĩ. Ĩĩ. Na ugĩte icio igĩrĩ rĩ, nĩ ũndũ wa ũigĩrĩrĩki wa kwerĩkarĩria andũ magĩe mĩciĩ rĩ, ekuoya mũndũ na mũ na mũka. Na araugire hau tiwe gwĩcagũrĩra. Egweterera igũrũ rĩke atĩa? Rĩathane. Rĩu niĩ na wanjuria tũgagĩthiĩ Philadelphia. Philadelphia ti buruburu kana kawangware. Na wanjuria wakwa nonge no rũkemi. Nongemi. Rĩu magatinda mũgũnda makĩrihaci. Raigua Wanjuria nongemi. Makĩtũkarenji marauga ĩno Philadelphia nĩ ĩrĩ magũrũ. Ũraigua kũrathiĩ ũguo rĩ. Ndĩraiguire tarĩ mweri wetano ũkĩrĩkĩrĩra. Nĩ maihũrĩtie nabathi iria igĩrĩ, itĩ iria igĩrĩ rĩ nĩcioneirwo mũndũ. Hĩndĩ Paul Kabu aranyua harĩa mũng'etho ndĩraigua ta atarĩihũrĩtie ĩ. No nĩ arakĩenda athaithwo mũno na nĩ ũkĩũĩ niĩ nani ndiũĩ gũthaithana. No ndĩraigua nginya nĩ mbeca ici mararĩhwo rĩ, nĩ iratamba andũ aya marongerera. Aca, aya angĩ no kũrĩhĩrwo gũthiĩ ikeno na kwĩyonera bũrũri ũcio. No kũrĩa na gũikara wega. Na rĩu rĩ, to Paul Kabu nĩ tũmũĩ nĩ endete kĩng'otoreri, ingĩmwethera ngũ 10 ndangĩnyandĩka. We kũringana na tũmathĩna akoretwo natuo ndĩreciria thaa ici to mũikaru wega, no ndĩraigua ta mũthũngũ ũcio aratigire arĩha wĩra ũguo thaa ici no ekũmũmakia mũno na tũkiri. Ona ingĩmũririkania nĩ ndamũheithirie handũ igongona-inĩ rĩa Mũigai wa Njoroge. Kũu nae nĩ kũgĩrania maũndũ kũraihu. Aca, Mũigai wa Njoroge na igongona harĩa ũguo hetagwo Gathara-inĩ Sport View rĩ, rĩrĩ rĩokirwo nginya nĩ Wangarĩ wa Karũa rĩ, nĩ niĩ ndamũthaithanĩire aheo handũ. Kĩarie nake wega we no akũigue. Mũririkanie niĩ ndikwenda ũhoro wake. Ahe handũ twĩna mũka wao wa niĩ ona ni ngone kũu maguru kũrũmbũsta marauma. Philadelphia nyangĩte rĩ, araheka ũhoro. Oh, over the weekend. WRZ. We are back to our normal duties. And Naivasha is back to its normalcy. Naivasha ni mji wa safari rally. Na ngwĩciria kũu nĩkuo maranjirie kũrakarĩria mũgathe mũtongoria wa bũrũri tondũ he kona aroire. Ikara muthoni nĩ onire. He kona aroire na Lexus ahingũrĩte gĩcicio. Eh, andũ maramwĩra ng'ima. Yeah, I saw the clip. Eh, na gũtirĩ kĩndũ kĩu ta ũke ũthekete. Wĩcirie andũ makuohetie. Magũkũngũĩre. Ĩĩ, nĩ arathitire o rĩmwe. Ĩ, arokire we akerete we. Ĩĩ, No rĩu na aya mararĩ kona-inĩ maramwĩra nĩkĩ? Nĩ ng'ima. Ngwĩciria mathũgũta make mambirie hau. Ĩĩ, ĩĩ. Acoke mũthenya ũyũ ũngĩ kĩana gĩa simba kĩmũrokere. Yes. Acio rĩngĩ nao nĩkĩo acokire na ndege. Ndacokire nayo bara rĩngĩ. Actually rĩ, auma arĩkia rarĩ Naivasha rĩ, ndacokire Kanairo. Athire athiĩte rũgũrũ. Rũgongo kũrĩ andũ ao. No work can be difficult. No it can. Mũndũ mũrĩa endaga gũthiĩ gũikĩria rũgongo. Ndacokire na gũkũ. Athiĩ Ona ni ndingĩamba gũcoka hapana. Nĩ maramũteima kona. Makirĩte ki. Marataimwo haha aroka kũingĩrĩra. Haha mbica aramuoya. Maramwĩra wet him. Mwĩra no ng'ima. Nĩ ũgũthũka mundi. Ũyũ onaguo ningĩ nĩ wagĩirio na wĩyathi. Ti ta tene to tene. He matukũ ũngĩageririe ũguo tũkwage. Na no we andũ magĩte wĩyathi. Wĩyathi rĩu. Mũndũ angĩkorwo ndararumana nĩ aria ũrĩa are. Arenda. Ĩni. Yes. Na Safari nĩ ĩragĩthiĩ ĩrahotanirwo nĩ mũndũ ũretwo rĩrĩ. Takamoto Kasuta. Takamoto. Ĩĩ. Ĩtamũkagwo ũguo. Takamoto Kasuta. Ehe. Nĩ wa kũrĩa tũgĩra wa Ndenga. Mĩtaka ĩno itũ. Kũ Japan kana kũ? Yes. Ĩĩ. Gũtikuo rĩu the home of Toyota. Toyota. Yes. Nĩ ũrakĩhotanire. Yes. Na andũ maragĩtũrĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Arĩyo nĩ ĩrĩ mĩago. Nĩ ĩrĩ mĩago na no ĩrĩ business opportunities andũ marathiĩ nginya ĩretagwo Kikuyu Fest. Yes. Ĩĩ, tũrona nginya mũndũ ũrarĩ na sticker ngai-inĩ yake nĩ arĩhagia gũcanji thimũ 50. Ĩĩ. Arĩ na kagenerator kana. Araga thimũ hau kora thimũ ta 40. Na andũ arĩa macambagia gũthira rĩ tondũ ona aingĩ matirĩ mathiĩ rĩ. Nao arĩa mathiaga gũtirĩ ũndũ ũngĩmera mage gũthiĩ. Hapana. They had locked down the entire area. Yes. Ta rĩu Moi South Lake Sunday andũ matindire kũu mahinganĩire. Kũu nĩkuo andũ marakũranire rĩrĩ. Nĩ maramenyire rĩu mategũtinda magĩthoma ngũrani ya kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ two wheel drive, four wheel drive na symmetrical all wheel drive. Yes. Nĩguo maramenyire rĩu practically. Ĩĩ. Wonete mũndũ aikũrũkia bigo yake nawe ũkamũrũmĩrĩra na CX3 na ngari ĩno ya eta mwĩregi ĩtagwo atĩa? Mwĩregi ũyũ wa Mirere. Atenza. Atenza. Ĩĩ. Akambia hwe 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 akambatĩria hi yaku ĩkamba hi kenja Kenjera. Kenjera. Yes. Andũ nĩ marakũranire wega. And it is good to love the safari rally. Amwe aitũ arĩa tũmĩũĩ kuma mĩaka ya tene rĩ, tũtiagĩire opportunity ya gũkorwo na experience ĩyo. Tene ndĩarĩ experience ĩyo. Ĩĩ. Tondũ Experience rĩu kwanja rũgongo rĩ yarĩ mumĩre bara. Yes. Mũbahatice thaa iria gũka. Yes. Ĩĩ. Na mũkone tu gakĩhĩtũka zia. Zia. Muge ũcio nĩ the good gentleman from Rugongo is called who? Patrick Njiro. Njiro, ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Ona tiga Rugongo na gũkũ Nairobi rĩ. The whole fanfare yakoragwo KICC flag off. Yes. Moi agoka eka bendera hua. Kan Kuneni akarũga. Patrick Njiro. Ĩĩ. Ian Duncan. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Carlos Sainz. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo etagwo Makinon kana etagwo Makinen. Yes. Ĩĩ. Arĩa moĩ Joginda Singh ti aira. Joginda Singh na rĩu ũngĩigua mũndũ akũgwetera Shaka Meta rĩ, ũcio nĩ athuranĩte mũrorongo. Shakameta. Yes. Ii. Ii. Na Joginda Singh Ii. marĩ Karathinga Kairemba. Ii, acio nĩ atene. Hey. Na Jonathan Toroitich. Yes. JT. Mũrũ wa Moi. Ii, mũrũ wa Nyayo. Yes. Ii. Nĩ athiaga. Ii. Ona Oria Roko Manduli. He used to go for the rally. Ii. Yes. Ii. Na nĩ kwarĩ ĩrĩa yetagwo rĩrĩ tene. Nĩ andũ matiũĩ cha rally ya tene yarĩ very challenging. Ũmenye gũtiarĩ mabara. Yes. Yetagwo the East African Safari Rally. Yathiaga mabũrũri mau Matatũ. kilomita 5,000. Ithano. Ndoni Al Karanja akĩmĩtarĩria page-inĩ yake. Ehe. That is the truth. Rĩrĩa Idi Amin amĩthiaga. Ii. Ii. Ehe. Na njiguaga president ũcio nake athiĩ safari rally rĩ, Ii. gũtirĩ bũrũri atatigaga mwana. Warĩ wa Maria. Ii. Ii. Nĩ amĩthiaga. Ehe. It was a big deal. Ii. Ũmenye mageraga nginya crocodile infested river. Gũtiarĩ ndaraca, gũtiarĩ kĩ. Hĩndĩ ĩyo infrastructure ndĩakĩhanaga ta ũmũthĩ. Yes. Ii. And of course now people used to thrive Ii. on exaggerations, Mhm. exhibitions and kuongerera maũndũ. Ii, kũgemia. Kaigua andũ mauga atĩ Sakameta na Joginda Singh Ii. ngari ĩrarengeka ngia magekire mũtĩ wa mwanga. Na agathiĩ na mbere na thabarĩ. Ii. No, people used to exaggerate. Nĩ kũgemia. Ĩĩ, Ii. atĩ ngari ya Sakameta yanathiĩ na maĩ kilomita 1,000. Hello. Ii. It was also a beautiful time when the world was full of mystery. Ii. Thikũ ici nĩ ona kũmakia mwana na kĩndũ kũmũsurprise nĩ hinya mũno. Aca. Ii. Rĩu ũmũthĩ andũ nĩ very exposed. To rĩu ciana citũ ndũgũthiĩ kũmera ũhoro wa atĩ kwĩna marimũ ma nyakondo bara Ah. megũkũria really. Atĩ rĩkanua na haha. Ii. Haha igoti. They'll tell you that's not biologically possible. Atĩ rĩkanua thithi. Ritho. Ritho haha thithi. Ai. So there was time a rally was, a mystery. But of course, all hail the WRC. It brings us together. Oh, Ya yes. thikũ ici rĩu kĩrĩa gĩkĩ nĩ mĩago. Ĩ mĩago mĩingĩ Mĩago rĩu nĩyo mĩingĩ. na gĩcoke kĩrehe nginya the business aspect. Yes. Nĩ arahũra nginya ahũri a biacara. Oh, yes. Joginda Singh. Chakameta. Ah, Ona matereba marĩa mateng'eragia ngari rũgongo metagwo Chakameta. na Joginda. It's good to know ti andũ othe mangĩthiĩ safari rally. Ai, not for everyone. Safari rally ti atĩ tondũ nĩ ũrateng'eria Nikona na Sigi. Wĩcirie atĩ no ũthiĩ safari rally. Hapana. Ah, ah. Ii. Ah, ah. I remember there's a time ndiĩ kana nĩ etagwo mũcemi nĩ mahete ndereba wa matatũ gacabari rarĩ kau Ii. nĩ kamũritũhĩire. Ah, Angĩ rĩu matereba maingĩ kĩrĩa mangĩamba gwĩka nĩ gũ-panic. Yes. Ii. Because that car picks nĩ ndĩmĩtwarĩte. Ii. There's a time we used to have the media rally. Na tũbatiĩ tũcokie ũndũ ũcio. By the way, there used to be media rally. Media rally ya sponsor nĩ Mũcemi. Ii. Yes, Ben Mũcemi. Ii. Na Sabina Wanjirũ wa Chege nĩ atũirie gĩkombe kĩu. Ĩĩ, ũcio nake arĩ Ii. Ii. Mena the gentleman gũkũ wa Ikonyo etagwo atĩa? Nani? Ya MD. Wachira. Wachira, yeah. Waruru. Ii. Yes. Aha. Ii. Ii. Nĩ matũire ikombe icio cia media rally. Ii. Yes. Gũkũ no tune gathukĩ. Ai. Gũkũ gathukĩ na wa kĩrũmba rĩ. Ii, acio nĩo tũngĩruta. Acio nĩo tũngĩne Ii. na nũ ũngĩ. Ũngĩ tũngĩneana rally gũkũ. Aja Simon nĩ atigire mahenya. Aca. Atacha. Aha. No ũngĩ tũngĩneana aha wahianyũca. Aianyo hapana. Mzima mzima no ahote. Mzima kana coconut. Ĩĩ. Coconut nake rĩu mũtikamwerũhĩrie ngari. No, the organizers of WRC or the rally drivers na makambuni Dr. Hook, tuangalie vile tunaweza rudisha media rally tumithia Jamhuri Park. Yes. Ĩyo gathukĩ kangĩinũkia gĩkombe. Ona kabe hie muda mwaki Yakane. Gathukĩ ainũkie gĩkombe. shuka Kĩmami. Inu ndĩrakanyanga. nyamũ ĩno ndĩrakwĩra thiri ngũrũgamĩra kĩbĩra. We have a champion already. Oh, we do, we do. Ah, we do. Ah, kamande matingĩmuona Ah, maĩ ya, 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 ya. Ngoja agĩthiĩ arute cati. Mangĩona mbĩri. Jothe Bunjenge kamũira uge triple three. Angĩona mbĩri. Gathuki agĩkorwo akĩhĩtũka ciromo. Ah. Thinacareti gĩthiĩ ndagĩka Mwarimũ 5. mũcio ndangĩona gathuki. Ah, ah, hawezi. Angĩkauga Ndiumbĩte namba ĩmwe. gathuki kangĩ. Kaĩ ko harĩa Roysambu gakĩinama gĩthũrai. Nĩho mũcio arĩonagara. Gũtwarithia safari rari. Ah, the Kent Mia Club.